ka me basi ya matandora niwega muno mwalimu nyondo wa gukamuthenya wa muthi ututhomithie uhoro wa gwitambe gucia nyanya thini wa gikundi gikigitu kya matandara startup aya twinao ni amemba akwa aria turutaga wira nao hamarito makwa njitao Patrick Mithamo muthe ni ni chairman wa gikundi giki kya matandara startup na ni ngwenda tu welcome mwalimu 1 2 3 Thank you. Mwalimu wigwe we welcome. Na tugukorwo twi hamwe nawe ugitutomithia. Thank you muno chairman. Na ndakera muno na members yaku a matandara startup. Niko ngaribithia thiini wa gikundi kianyu na nigetha tuthie na mbere na guthoma. Na to ndaigwa ni mugoye FFS ye. FFS FFS. Nitagwo Jacob Ndungu kuma ruhongaini rwa Ngirigaca. Thiini wa Kirinyaga county na nitukoretwo tugithomithia andu uhoro wa kurima kirimo kina faida nikaetha makonaga kindu gia gwikira muhuko na ni undu woguo tukoretwo twina njira iria nguru cia guthomithagia andu uhoro wa kurima no muthenya wa umuthi tuguthoma maundu mangi mega kana tekinoloji jega ya gukoro wina nasari yaku utekuhuthira tiri uria wa kawaida kuria mugunda-ini tuhuthire tiri wa kugura twitaga cocopet kana peat moss na gitumi gia tukiga gutumira tekinoloji ino ni tondu tiri uria tukoretwo tugiitithia nyanya imwe ni ukoragwo i murwaru tukarutaga ma mirimu hau tugatwara migunda undu uria ungi ni ati nasari ino kana tiri uyu tukuhuthira ndunyuaga maai maingi koguo no ukona nasari nene muno na tumaai no tunini ukuhuthira uria ungi ni ati kamumera kau kamenyeretwo wega muno ni kahotaga guthii mugunda gatari na kaugwo na kamwe na gatari karwaru ni tondu tiri uyu ukoragwo i mutheru nyanya matuku maya mbegu yayo F1s ciina goro muno koguo tutingi afodi kugura nyanya coke tukorwo cikwanangikira natharä-inä twoya gucitwara mugunda koguo tekinoloji ino ni ya gutuma nyanya yothe mbegu yothe ugurire ithie natharä-inä wega yume ä njega na nä getha ĩgĩcoka gũthiĩ mugunda ĩgũkorwo ĩ yothe koguo na njĩra nguhĩ nĩ tũgũkorwo twongereire mapato na tũkarigĩrĩria hathara nĩ getha tũmenye biũ kĩrĩa kĩho indo iria tũgũtũmĩra nĩ tũgũtũmĩra turee tũcoke tũtũmĩre tĩri ũcio ndĩrauga ti tĩri wa kawaida nĩ wa tũgũraga nduka-inĩ ũcio nĩ wa kũgũrwo nduka-inĩ wĩtagwo cocopet na cocopet nĩ ĩkoragwo ĩ njega tondũ nĩ ĩigaga maĩ na koguo tũtiĩtindaga o hĩndĩ ciothe tũgĩkĩra maĩ na ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ ndũkona ria rĩmerete kũu ta ũrĩa tũmenyerete gũthiĩ kũrĩmagĩra nasarĩ iria ingĩ rĩu cocopet nĩ kũiga maĩ icoke ĩkorwo gũtĩ na ria rĩramera no mbegũ itũ ĩkũmera ĩrĩa tũgakorwo tũhandĩte tuoka gwĩkĩra tĩri ũcio tũnyitaga turee tũkamĩiga wega haha benchi-inĩ twamĩiga benchi-inĩ tũkoya tĩri ũcio kana cocopet tũgekĩra twekĩra waiyũra tũgakindĩra na kara twakindĩra na kara ũgathiĩ na thĩ wathiĩ na thĩ tũgacoka tũtarĩ tũrahanda tũgatũra karima kanini mũno tũgekĩra mbegũ itũ na nĩ getha twekĩra mbegũ itũ tũkunĩkĩre na gakokopeti kanini nĩ getha ona nyanya ĩngĩthikwo mũno na kũrĩa thĩ nĩ ĩkagĩa na thĩna wa kũmera no rĩu tũkũmĩthika na gatĩri kanini gaka gakokopeti nĩ getha twekĩra nyanya citũ imere igana kwa igana o ta ũrĩa nyanya ĩyo yathondeketwo ciagĩire kũmera na nĩ getha kĩrĩa gĩothe tũgũrĩte tondũ nĩ gĩtũkostire mbeca tũgĩtware mũgũnda twarĩkia kũhanda nĩ tũgũcoka twambĩrĩrie gũitĩrĩria maĩ tondũ ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wa mbere tũitĩrĩrie maĩ thĩinĩ wa mũbango-inĩ ũyũ ndũngĩũka gũitĩrĩria maĩ na watering can tondũ waitĩrĩria maĩ na watering can nĩ ũkũra
mbegũ citũ tondũ ũkona pureca nene. Rĩu kĩrĩa twĩkaga, twoya mbombo ya kawaida, ĩno tũhuhagĩra nayo, na twoya mbombo ĩyo, tũgekĩra maĩ, tũgekĩra kapureca, tũkamisti kana tũgekĩra ture ĩyo maĩ, tũkamĩhe maĩ wega tarĩ o kũirigĩti, kinya wone o karima o karima nĩ kanyua maĩ. Thĩinĩ wa greenhouse, akorwo nĩ greenhouse tũrĩ, nĩ wagĩrĩire gũkũnja kĩratathi, nĩgetha tũtigwo na tenti ĩrĩa ĩrĩingĩragia kana neti ĩrĩa ĩrĩingĩragia rĩera. Nĩ tondũ kũngĩikara kwĩna ũrugarĩ mũno, gũkũ gwitũ Mwea kũrĩ ũrugarĩ mũingĩ. Kwoguo nĩ tũkwenda gũkorwo rĩera rĩgĩcera, rĩkauma, rĩa ihiũ mũno rĩkauma, na thĩinĩ wa greenhouse gũgakorwo rĩera rĩrĩa rĩkuo na temperature ĩrĩa cikuo nĩ njega nĩ ũndũ wa mũmera witũ gũkũra. Tũnyanya tũu twaku tũkũmera gwĩkinya thikũ ya kanana kinya ikũmi, cigũkorwo ciambĩrĩria kũmera. Kwoguo, ciambĩrĩria kũmera, nĩ wĩra witũ wa gũthiaga na nyanya icio citũ, kana mĩmera ĩno itũ, tũkĩroraga ndĩganyitwo nĩ tũtambi, tũrĩa tũgĩkoragwo tũngĩenda kũmĩnyita, kana tũmĩrimũ. Ũkagarũra ũkona kana he kĩndũ kĩrahutia nyanya ĩyo, kana he kĩndũ kĩragiria ĩkũre wega. Na nĩgetha kũngĩgakorwo kwĩna tũgunyũ kana tũmĩrimũ tũrathĩnia nyanya ĩyo itũ, hau nĩho tũgeta mũtaramu, ũkahũra thimũ, kana ũgetha mwarimũ ũrĩa hakuhĩ, tũkamenya kanyamũ kau nĩ karĩkũ karathĩnia nyanya citũ. Nĩgetha tũgĩthiĩ gũthondeka ũrĩa tũgũka control kana ũrĩa tũgũkarigĩrĩria, tũgakorwo tũgĩkarigĩrĩria tũmenyete thuĩ ĩno nĩ ĩrĩkũ yũkire gũtũthũkĩria. Na nĩgetha kumanagia na hau, gatambi kau kana kamũrimũ kau karigĩrĩrio, gatigagĩtũthũkĩrie nyanya citũ. Ithiĩ ti oro ũguo ikũrĩte, nĩ wega kũmenya atĩ nyanya ici ciĩ thĩinĩ wa gature kana thĩinĩ wa tekinoronjĩ ĩno, itikaraga thĩinĩ wa nursery mũno, cikaraga thĩinĩ wa wiki ithatũ, na ũthiĩte mũno nĩ wiki inya. Na kwoguo twĩ hakuhĩ kũmĩtwara mũgũnda, nĩ wagĩrĩire ũthime maĩ, ũtige kũmahe maĩ maingĩ, nĩgetha kenyitie, kahane ta karamenyera rĩera rĩage gũkora kũrĩa field. Kwoguo ũkanyihanyihĩrie maĩ, nĩgetha agĩthiĩ mũgũnda gakorwo nĩ kenyitĩtie, na wakahanda oro ũguo, no kwambĩrĩria karĩambĩrĩria gũthiĩ na gũkũra gũtarĩ na ũhoro wa gũcoka na thutha kana wa kũhoha. Na nĩkĩo method ĩno ĩrĩ njega, tondũ ũguo kaigĩrĩire thĩ kũrĩa tĩri-inĩ harĩa ũkwendaga kũhanda, gatirĩ na ihinda ya kuga atĩ kauma na cũkũ ya kũkũrwo, gagakorwo na mbere gagĩthiĩ na gũkũra. Na nyanya ciaku ciĩ cia wiki igĩrĩ ciĩ mũgũnda ikoragwo ihana tarĩ cia mweri ũmwe, akorwo warutĩte natharĩ ĩrĩa ũkĩringithania na iria warutĩte natharĩ ĩrĩa ya gũitithia thĩ.